Atumia ni manyitagwo ne gonorrhea na nere ndariri wega fiu. Gonorrhea inyita kila mundu no inyite muthuri no inyite mutumia ona hari atumia kiria symptoms no imwe na higwera mutumia kana muthuri na gonorrhea sana ithu atumia ni turutaga discharge nyingi muno ukora mundu nginya arekera pad. Ona no wecirie no ona okaga kwiranio na mundu haria nguraga pad ona nduke mundu ucio ni amakaga tondu ngiraga pad hakuheo wiki no ni ciake ni tondu arekira nigetha discharge ira yone ha guikara riria kira nguo ya thiini ni ranunga plus riu ugakora mundu arakwira ni ndagitari ona guthigo ngona-ini kana kanitha ni ndaremirwo tondu nyona kira mundu taraigwa kihera kiria kirauma thiini wakwa tondu discharge ira flow ta mai. Muthuri wakwa nginya ni orire nyumba kana ni orire riria koma gite-ini tondu twaingira bedroom ndikomekaga ni munungo njukiraga utuku gucenjia mashuka ni uria ndutire discharge. So nejeraga andu utige kwa assume tondu thina niguo koraga ni wathie ni waneneha ugakoraga mutumia ni arwarire na ni ageire kindu ta cervical cancer na njugaga thina ni gukaga na ni uthondekagwo no gathira ungitikira kwiyumiria no menyeke tene. So riria mundu aigwa ndariri icio kana akora hena kaundu karathi na mbere gatarariho ndukarie marigu oya ikinya no tige guthi kugura tutawa utari muthima over the counter tondu kiria gitumaga infection itura icokaga ni gukorwo urathondekwo wahe taru ungiuka undarerie uri uraigwa okorwo ndiguguthima ni ndagitari symptoms iria ndacioya na ndamenya ni ndawa iriku ingikuhe na ngukuhe pain killer na nguhe antibiotic fulani wathi wanywa ni guguteithia na ni ukuigwa no wahorererwo tondu okorwo kuma na ruo githibata munini ni ruguthira tondu ndakuhe pain killer okorwo hauma na discharge na ki ni gupunguka tondu antibiotic ni atake charge no nduguthi haraihu agikorwo ndawa iria ti cia thina ucio ndakuhera ukaigwa nige infection ire ni yacoka na niki andu ingi maugaga niki nduraga thondekagwo infection na ndithiraga ni tondu wa maundu ta tou. Sheshe ni hakuhe nawe.